Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Kana karĩa The Kimathis merĩga gũtanahĩrwo nako tuge ndukũ inya ũguo hĩtũku nĩ kahurũka, na ndeto nĩ ciakorwo igĩtarĩrio kĩrĩa gĩtũmĩte kana kau gakorwo gakĩhurũka. Na mbere ngũmenyithia icio, make sure nĩ wakorwo ũgĩkĩra notification yaku on nĩguo hĩndĩ ciothe twa post ũgakorwo ũgĩkinyĩrwo na video. Na mwaka ũyũ wa 2023, make sure nĩ wakorwo ũgĩ subscribe nĩguo tũtwarane hamwe. Couple ĩno nĩ yathiĩ na mbere gũtarĩria kĩrĩa kĩrakorirwo gĩgĩtũma kana kao karĩa merĩga gũtanahĩrwo nako ndukũ cigana ũna hĩtũku gakorwo gakĩhurũka. Na kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri The Kimathis makorwo magĩtandĩka mĩtandao-inĩ, makorwo makiuga atĩ wagi wa mbeca nĩguo watũma kana kao karĩa marahete rĩtwa rĩa Kũi, kararĩ kana ga kairĩtu, gakorwo gakĩhurũka. Na nĩ mathiĩ na mbere gũtarĩria ndeto icio, na ngũkorwo ngĩgũthomera statement ĩrĩa ngũquote ĩrĩa makorwo makĩandĩka makiuga atĩ, "Lack of money made us lose you Kũi. We could have taken you to a better hospital." Na nĩ makorwo makĩaria ndeto nyingĩ ciĩgiĩ thibitarĩ ĩrĩa maratwarĩte mwana wao ũcio marahete rĩtwa rĩa Kũi, makiuga atĩ kwaga gũtandĩkĩrwo nĩ marigitari nĩkuo kũracũngĩrĩirie gĩkuũ gĩa kana kau. Nĩ ndeto tũrakorwo tũgĩ na nĩcio makorwo makiuga atĩ marathiĩte thibitarĩ kwanjia thaa 10 cia hwainĩ na nginyagia thaa 1 cia hwainĩ, makauga atĩ mwana wao ararĩ o raini-inĩ na ndaracugurikĩirwo. Na nĩkuo makorwo magĩta andũ aingĩ mũno, makorwo magĩquote caption-inĩ ĩyo, makorwo makĩrekereria makĩmera atĩ makorwo makĩingĩrĩra maũndũ maya thibitarĩ-inĩ ũcio, makorwo makĩorota thibitarĩ ũrĩa marauga atĩ kana kao karahurũkĩire kuo nĩguo maũndũ makorwo magĩthiĩ wega. Tũgũkinyia ndeto icio hau. Make sure nĩ wa subscribe, tũcemanie in our next video. Gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ Community News. Make sure nĩ wa subscribe nĩguo ũkamenya gwatinda atĩa, gwakĩa atĩa na gwatuka atĩa.